Barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Naikuru, maabitha a NTSA marambĩte kambĩ gĩcigo-inĩ kĩa Limuru. Matereba barabara-inĩ ĩno gũtirĩ ũrethemaga kũhuha mũtambo ũyũ nĩguo kũmenyekana kana maratwarithia ngari marĩa rĩu. Na arĩa marahotire gwĩthema ti othe marathire kũraya. Sasa tuko na ujumbe tunawaletea, tutawapatia hii kitu ya application ya NTSA. Kama mnaendeshwa mbaya, driver ana speed ama iko shida, mutacommunicate na sisi. Kwa hivyo mu-download hiyo application. It is make sure you speak out. Usinyamaze. Kama iko shida kwa gari, usinyamaze. Oho maabitha aya ni marahotire guikia ngono matereba ngari cia andu kiumbe aria marakuua thi kumana na wuingi wa andu aria maraumagara mambura-ini maya ma thigũkũ ya Christmas. Vile sai ni msimu, magari ziko kidogo sana. Sasa tukaamua kupanda hii private. Maabitha aya ni mahinyĩrĩirie muingi kwaga gwĩtĩkĩra kũingĩra mũtego-inĩ ũcio kuona ni ũgwati mũnene. Mimi nawaomba next time mubebwe na zile magari ambaye ziko na kibali ya kubeba abiria. Now you'll be inconvenienced, but we are here because of you. Road safety starts with you and me. Kwa hivyo tushirikiane. Tunaelewana? Kutoka leo tutashirikiana. Good. Na kwa mwena wa Naikuru, dereba wa ngari imwe ni arakuire na gĩgũtigwo na nguraro thutha wa ngari ĩrĩa mararĩ nayo kũgũthana na rori gĩcigo-inĩ kĩa Njogo barabara-inĩ ya Naikuru gũthiĩ Eldoret. Driver alikuwa ameenda overspeed. Alikuwa anaongea kwa simu. Tulisikia mlio, so kukimbia huko tukapata accident imefanyika. Ngari ĩyo ĩrĩa nĩ ya kambuni ya Molo Line ĩrathiaga mwena wa Eldoret. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjiku.